Gĩcagi gĩkĩ kĩa Matharengo Kajiado ya Rũgongo kĩrĩ na makĩria ma andũ 4,000 na bata mũnene wa kamĩtĩ ĩno kuunwo werũ nĩ gũthikĩrĩria mateta ma mũingĩ na kũmakinyia kũrĩ atongoria ao gũthũrima ũhũthĩri wa mbeca cia tabarĩra cia mũingĩ ta maĩ marĩa mendagio gũkũ na nyũmba cia mĩcemanio, makiuga kwa ihinda rĩa mĩaka 5 matikoretwo makiona ũrĩa mbeca ici irahũthĩka. Kũringana na MCA wa Ngong Biriri Mwaura, kamĩtĩ ĩno nĩ kũmũteithĩrĩria na njĩra nene ũtongoria-inĩ wake. Watu wenye wako ni macho yetu, wanaweza angalia miradi hapa mashinani na wanaweza panga kazi. Na after all, unajua mimi ni mtu wa Ngong, lakini mimi si wa Ngong umoja. Umoja iko na watu wengi na pia hao wanajua shida zao. Yani they know where the shoes pinches. Na ndio maana tumesema wacha tuweke viongozi wa mashinani wenye wanaelewa hizi shida za hao wenyewe. So that at least hao wenyewe wanaweza jua kwenye pali panaumiza na wanaweza rekebisha. Arĩa mathurĩtwo makiranĩra kũrutithania wĩra na atongoria ao. Kwambĩrĩria ũmũthĩ na gũthiĩ na mbere nĩ ngũthiĩ ngĩtanyaga na ngĩroraga maũndũ marĩa maratũhinyĩrĩria thĩinĩ wa gĩcagi na hamwe na atongoria arĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Twina MCA wagoko, twina mũmbunge witũ na governor, ũguo othe tũkũruta wĩra nao nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere na maendeleo ma kijiji gĩkĩ gitu. Nĩ ngũrutanĩria twenda gũkinyanĩra kĩranĩro kĩa yuthi a Mathare. Ũtongoria ũyũ wa icagi-inĩ nĩ ũteithagĩrĩria hanene harĩ gũthũrima matũra matũ-inĩ ma gĩcigo na woni wa mũingĩ ũkaiguĩka. Na ndio maana wananchi walikuwa wanasema ya kwamba wanataka komiti yenye itakuwa responsible na itakuwa answerable to the community. Kwa sababu hata komiti yenye ilikuwa hawakuwa wanafanya annual general meetings na stakeholders, ambao stakeholders ni the community involved. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati.